afu gakora andu aria mara promote ti matire na loyalty kwi Raila mena loyalty kwi president uguo ni hindi na Kenya Kwanza irageria kwihanda uguo uria baba akarugama hau niguo gukadetermine kana ODM ni popular reke gwete kindu kimuhoro wa Western Western ndiri yakorwo imwe no mwe githurano giothe ikorwo 45% 55% iko igayanitio uguo rimwe 60-40 ni ikoragwo ikarite uguo no tucokete kuona kuria Western kwina Natembea Malala ni macokanirie andu acio muno of course kuri andu aria masupportaga Wetangula na andu a Mudavadi no ruguthiete handu thiini wa Kenya Kwanza Mudavadi ndari na si nene opposition ni ndari kuo riu badala nake au akaihuria kamwanya kau nake nyarenda kuonania kuria United Opposition no auge kuria Nyanza sorry kuria Western ugu niki arutite wira ona ki na hinya ugu nakuo kugukonania atiriri Kenya Kwanza ina uge kana ni United Opposition all right gwicirio na guona uhoro wa gugithie tugietagira siasa citwikaga muthenya umwe no cenjie maundu na gikiro kinene muno na hihi tuone mogaruruku ona gutwika ringi kwaya gukorwo gutena mogaruruku maingi ti muno hari iguru gutigacenjia muno no gukuthi kidogo all right Reke nyambe ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV ati riu maguta ma Sawa Milking Jelly ni mokete gukuguna mwiroreri wa Kameme TV wewe murimi wa ng'ombe cia iria maguta maya ni mokete gukuguna na gikiro kinene muno na ni maguta mega ni maguta ma gikiro kia iguru ni mega magukama ni mega ma moko ni manyoroku na makoragwo magitigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika wega na njira njega u ati hatire undu ingihota kuhitha iria maguta ma Sawa Milking Jelly monekaga na ithimi cia mililita 200 mililita 90 na mililita 50 na uhoro mwega kuri muikari wa Githunguri ni ati riu Sawa Milking Jelly ni maranyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria mwena wa Githunguri na ni mahariirie monanio maria magokorwo magikurehera ukawionere njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly weyumirie wone uria maguta maya ma Sawa Milking Jelly mokete gukuguna urimi-ini waku wa ng'ombe cia iria na riu Kameme FM na Kameme TV orodo mwana kambuni ya Pony Oil iria thondekaga maguta maya ma Sawa Milking Jelly ni irakurehera kana ni ireta arimi othe a iria mwena wa Githunguri na matura maria makirigiceirie monanio-ini maria magakorwo ma Githunguri Dairy Farmers Clinic ni clinic ithondeketwo ya gugibundithia arimi uhoro wigi maguta maya na uhoro wa gugikama magakorwo haria Githunguri Stadium gatano ga tariki 19 mweri uyu wa kenda na ni urakiurio ugakiyumiria niguo ukorwo ukimenya ni atia ungigiteithika kumana na urimi wa iria na ukihuthira maguta maya ma Sawa Milking Jelly toria magithondeketwo reke tucoke thiini wa gatheti tucokererie oro haria karatathi-ini ga keri gwendete twambe turekanie na uhoro wingi mainie na uteti karatathi ga keri ni kararirie uhoro wigie arutani a JSS ni mari na ihoya maraikia kuri thirikari na marauga ati riu JSS ni bati ni kweheranio na thukuru cia muthingi na ikorwo irugamiririre toria senior school cikoragwo cihana niguo mahote gukorwo na mweke ucio wa gukorwo ati JSS ni irathi uguo ikurite ako ni horo wigie kuheo budget na maundu mangi ta macio magakorwo ati ni marahota gukiheo uhoro uyu uraumanire na alimu aria mararagia kuria thiini wa kaunti ya Murang'a kuria maracemanitie niguo magikorwo makiriria maundu matiganite no witikanirie hihi na reciria atariri wakiri kuringana na uria mutaratara wothe wa CBC ukoretwo bangitwo JSS eigwo keheri-ini eherani na thukuru cia primary moni makwa ndingiuga meheranirio nao tondu okuma otene JSS no kirathi kimwe mongereirwo kire kiari form 1 nigetha ikorwo grade 7 8 na 9 na andu aria marathomithio no ciana o iria cingirari nginya class 8 ugo no hariretwo JSS na bado
mara operate under the basic education. Kiria magirirwo gwika okorwo ni union maform union yao ya JSS ora ukona ya na KUPPET ukona NAT nigetha mauge ithuĩ mathĩna maitũ ni mena ũtiganu na maya mangĩ nigetha mathĩna mao madili na mũguo no kuga atĩ meheranĩria ona ndiũ nĩ gũkĩeheranĩria atĩa tondũ wothe nĩ arimũ under TSC no magakorwo category yao ni JSS. Ũguo ũcio nĩ ũhoro internal ki union mefomere union ya group iyo nigetha mahote gwitetera. Alright. No ona yangi magĩkoragwo marĩ o under TSC othe a secondary a primary. Rĩu ũrĩa mekĩte rĩ othe me under TSC ũguo in terms of employment nĩ ũndũ ũmwe no rĩu a secondary magĩthondeka KUPPET na tertiary colleges nao a primary makona NAT. Rĩu haha rĩ thĩinĩ wa JSS kwĩna members a KUPPET nĩ ũndũ wa form 1 tondũ form 1 ĩkĩrehetwo JSS na ena members a NAT nĩ ũndũ wa grade 7 na 8. Ũguo rĩu mathĩna mao matihanaine tondũ rĩu aya tondũ marathomithia maũndũ different. No rĩu nĩwona hena mwarimũ warĩ wa form 1 atigirwo na kũrĩa no rĩu haha kwĩna andũ marathomithia maũndũ ma form 1 grade 10 no grade 9. Ũguo rĩ mathĩna mao nĩ unique. Ningĩ moria mecokanĩrĩrie maform kĩama kĩao mathiĩ negotiate na TSC to maũndũ mao nĩ different. Syllabus nĩ yacenjirie maũndũ marĩa ciana cia grade 7 cirathoma mathomagwo maybe form 1 grade 8 nĩ ta form 2 maũndũ marehetwo mbere ndoni nginya ciana cia grade 3 cirathoma maũndũ ithuĩ twathomaga class 5 nĩ tondũ wa ũguo gũcenjetie rĩ na kwĩna JSS rĩ reke me form matetere mathĩna mao. Alright, tũrĩ o karatathi-inĩ kau kauma karatathi ga kerĩ rĩu twĩ karatathi ga gatatũ ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo haha nĩ wĩgĩmainie na ndemu ya Karemeno ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo na Karemeno tu rĩu nĩ ĩratuĩka atĩ nĩ ĩnyihĩtie ikĩro cia maĩ. Ndemu ĩno yakoretwo ĩna ũingĩ wa maĩ mwaka wa 2023 nĩ arĩ na lita bilioni 23 kũringana na rũgano rũrĩa rũtarĩirio haha ũguo na rĩu ndemu ĩno nĩ ĩnyihĩtie maĩ ĩkĩnyihia na lita milioni 265 na nĩtagũkiuga atĩ rĩu nĩ ĩranjĩrĩria kũheana dalili cia atĩ no gũkorwo kwĩna ũgwati. Ndemu ĩno nĩ ĩhũthĩkaga kana gũtambia maĩ kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa icigo cia Nairobi kũrĩa Gatũndũ, Ruiru, Juja na nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu. Milioni 85 cia maĩ oro mũthenya nĩ cihũthĩkaga na rĩu kũragĩtuĩka atĩ gũtirĩ na catchment areas kana kĩrĩa mĩtitũ ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ maĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩ yagĩthũkangire na rĩu gũgagĩtuĩka atĩ no gũkorwo kwĩna ũgwati wa nginyagia ng'aragu angĩkorwo ndemu ĩno ndĩgũthaitĩrwo na ihenya. Woni waku hana atĩa wĩgĩmainie na ndeto ĩno wakiri rĩrĩa bũrũri hihi ũkĩhana especially ta Nairobi kũngĩanjĩrie kũgĩa na mathĩna ma maĩ? Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩagĩrĩrwo nĩ igua indo ciĩtagwo multi agency. Minister wa maũndũ ma mĩtitũ, minister wa maĩ na minister wa agriculture acio magĩrũka thaa ici maikarĩte thĩ na makarora ũrĩa mĩtitũ ĩyo ĩkũu ĩkũrorwo wega tondũ maĩ matiumaga mũtitũ ũcio thiũrũrũkĩte rũĩ kana ndemu. Maĩ maumaga Aberdare marĩa mangĩ na kũndũ kũnene mũno mathaitĩre mĩtitũ kuma kũraihu na ithuĩ twarora twathi bara-inĩ ũracemanio na rori ikuĩte mĩtĩ ũguo gũtirĩ handũ tũrateithia ndemu ĩyo. Ũguo kwagĩrĩirwo kwambe kũrũgamia ũhoro wa ũtemi wa mĩtĩ na mĩtĩ handwo na oko kwĩna andũ gwĩtagwo gũtap maĩ na kũu igũrũ thirikari ĩthiĩ ĩrore wega andũ matige kũgiria maĩ gũikũrũka nginya ndemu-inĩ tondũ mũndũ ũmwe akũria irio na maĩ ma rũĩ ũratiga andũ angĩ millions
na guko kianda matare marorete kwaga mai kundu ta Nairobi kungiaga mai guko na kumira murimu ta wa cholera na maria mangi icio ni ugwati munene muno uguo reke kurorwo wega na mititu itige gutemwo koguo riu multi agency ya betige gutwarwo na guko gwa corruption riu uhoro wa corruption tuturite multi agency na corruption no kuongerereka irongerereka reke twambe turore uhoro wa mai tondu ucio ni uhoro uthiete nginya basic needs food, water, shelter, clothing. Riu wahutia icio ri ndwake nina andu uguo uhoro wa corruption ri ucio for now ndugu succeed gutiri handu gu succeed uguo reke twambe tu deal na maundu maria tungiamba ku deal namo mogima mwiri na uhoro wa irio. Alright. Karatathi-inĩ ga gatandatu hena ũhoro wĩ haha ũguo na haha nĩ ũgũtũteithia gũtaũkwo nginya kĩwatho ũrĩa maũndũ magĩkoragwo mahana kũratuĩka atĩ kwĩna ciringi birioni 1.8 cikomete oro ũguo citarĩ ũndũ cireka thĩinĩ wa ũbarũthi ũtiganĩte thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte Kenyans foreign missions accounts. Yes. Na gwagĩtuĩka atĩ kwĩna mbeca icio cia allocatedwo ũhoro ũyũ ũraumania na rĩrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩrathuthuragia abunge kana mũndũ gwĩtwo Sing'oei. Korir Sing'oei nĩ principal secretary wa foreign affairs ararĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mbeca ũrĩa ciaroketagwo kwa mũhiano ta rĩu thĩinĩ wa foreign missions ici nĩguo tũkinya handũ atĩ gwatuĩka kwĩna mbeca cikomete cia gĩkĩro nginya kĩa 1.8 billion. Ngwĩciria nĩ ũhoro wa gwĩtagwo ũrĩa resources cia allocatwo budget-inĩ na ikaheo missions ũrĩa mara absorb. Kũu nĩ kuonania either tutirĩ na activity cia kũigana tureka either cia kũmarket bũrũri kana cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũguo tukaga kũhũthĩra mbeca icio. Rĩu na kĩrĩa kĩngĩmakia mũndũ ti mbia gũkorwo hau nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mission citũ nĩ iraruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta tondũ gwakorwo na high commission oko nĩ ũbarũthi kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo nĩ andũ acio kwendia bũrũri wa Kenya gwĩka mĩcemanio gũthiĩ kũmarket mũgeta investors magoka kũu makama introduce kũrĩ ana biashara kũu gwetha opportunities cia scholarships ũguo okorwo mbeca icio cia allocatedwo mabata ta macio nĩ kuonania twĩna mabarũthi twĩna high commissions no matireka wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka ũguo mbeca ciraikara bengi handũ ha gũcihũthĩra gũthiĩ kũ-multiply okorwo mwĩna 1.7 billion mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtwĩra tũhũthĩre 1.7 billion no tũrehete Kenya investments cia 170 billion tondũ mbeca icio nĩ investment Kenya investĩte nĩgetha andũ acio nao mathiĩ matwethere biashara nyingĩ na matwethere nginya opportunities cia mathomo na maũndũ ta macio. Nĩ in terms of kwa mũhiano tarĩ ũkiuga mahetwo 1.7 billion rĩngĩ matwethere ta 170 billion nĩ in terms of ngombo kana nĩ atĩa? Ti ngombo nĩ opportunities to tarĩu reke njoe bũrũri na ndoya bũrũri o ũguo ndinacagũra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ reke tuge bũrũri ta France okorwo kwĩna ũbarũthi witũ mission itũ kũu yagĩrĩirwo gũkorwo yetheire andũ aitũ market ya indo itiganĩte nĩgetha tũtware indo France tugetwo okorwo kwĩna conference ya investors kũu France mission itũ ĩgakorwo twĩrĩte na ĩga-facilitate andũ maigana ona ĩkarehe investors gũkũ a France moke mone gũkũ nĩgetha gwĩkwo biashara okorwo kwĩna opportunities cia ciana citũ gũthiĩ gũthomera kũu reke mathiĩ ũguo mbeca icio ciagĩrĩirwo kũrehe mbeca nyingĩ na opportunities nyingĩ. Alright. Nĩ ngatho mũno ndĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya The Standard no mbere ndaya reke nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro wĩgiĩ Stahili app na Stahili app mwĩroreri nĩ ngoretwo ngĩkũmenyithia na no ndĩrakũririkania atĩ kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ atĩ nĩ download Stahili app ĩkoragwo harĩa Play Store-inĩ yaku na wona wa download
ũgagĩkorwo wĩna kamweke ga kwĩhotanĩra iheo na ningĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo cashback. Reke ngũtwarithie na mũtaratara. Wa mbere ũka download Stahili app, ũgacoka wetio harĩa wetio kĩndũ gĩtagwo special code, ũkandĩka Kameme TV na hau ũkanjĩrĩria mũtaratara kana ũkaingĩra mũtaratara-inĩ wa kũgunĩka na data bundles na ciragũkinyĩra oro rĩo, hatirĩ ũhoro wa gũtinda ũgĩeterera. Weka shopping ũkĩhũthĩra Stahili app ũraheo cashback na ũgagĩteithĩka na njĩra ĩyo. No nĩkĩ ũgũgĩbatara gwĩka wona wa download Stahili app? Ũrabatara kũ download Stahili app, wĩke survey nini ũhetwo hau ũguo, nĩ ciũria ũrakĩũragio hau ũguo, na nĩ ciũria citakĩrĩ nditũ mwĩroreri wa Kameme TV, ũgagĩcoka ũkanjĩrĩria kũgunĩka na mũtaratara ũcio ndakĩgweta wa kũheo iheo na oro ũndũ ũmwe na data bundles ona cashbacks. Na rĩu ũhoro ũyũ ũgũkinyĩire tondũ kwĩna ũnyitanĩri wa endia indo mwanya mwanya, matuka manene ta ma supermarkets, athondeki indo ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũraheo rewards kana ũkaheo iheo. Nĩ wega na nĩ ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ikereka rĩrĩ rĩa kũmũrĩka magathĩti. Na nĩ wega ngũririkania atĩ ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Gatonyo wa Mbũgua thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũrũmwe witũ mũthenya ũmũthĩ wa Monday. Tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na Kameme FM nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na Justin Muturi maũndũ-inĩ matiganĩte megemainie na ũteti wa bũrũri na maũndũ marĩa magĩbangĩtwo. Justin Muturi ihinda rĩrĩ nĩ arakĩonekana nĩ amũrĩkĩtwo mũno mũno nĩ ũndũ wa ithurano nini cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu Mbeere North, ũrĩa ũgũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ mũng'ethanĩro wothe nĩ wa kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Justin Muturi, na koguo no kwenda kũigua meciria make ũrĩa makĩhana megemainie na ndama karata na ũteti ũrĩa ũragĩbangwo. Na rĩu ũguo nĩguo mbica ĩyo ĩkĩhana kũrĩa meharĩrĩria makĩanjĩrĩria gũthiĩ na mbere. Ũcio nĩ Justin Muturi marĩ na Gatonye magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria ihinda rĩothe nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio. Mbere ndaya reke nyambe tũrore ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ũhoro ũrĩa ĩhete ũritũ mũnene mũno na ĩkamũtarangi mũingĩ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩretwo the affordable politics. Maũndũ nĩ maingĩ bũrũri ũyũ atĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo affordable politics, the affordable politics, the housing bribe nĩguo ngathĩti ĩno yugĩte ĩkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ waki wa manyũmba programu ĩrĩa ĩtwarithagio na mbere nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Na rĩu president mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ararĩ na arutani ta 10,000 marathiĩte kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na aramerĩra atĩ nĩ magũkorwo makĩheo nyũmba wona akorwo nĩ magũgĩtĩkĩra gũkĩmũthura. Na rĩu kandi ĩno ya ũhoro wĩgiĩ kũheanwo kwa nyũmba ĩkonekana tarĩ yo ĩrahũthĩka rĩu nĩ president kũheana nyũmba haha, kũheana kwĩranĩra ũguo. Kandi ĩno ũhoro ũyũ wĩgemainie na nyũmba ũrawona atĩa waringithania na ũteti? Rĩu nyũmba ici iraheanwo nĩ ciao na iria cigĩakagwo na mbeca cia mũingĩ iria cirengetwo mĩcara-inĩ na maũndũ ta macio ũguo. Ĩni rĩu rĩ okorwo nĩ kũrĩ bodi ya kũrora project ĩyo rĩ kaĩ nĩwe mekaga decision kana nĩ president. Rĩ ũhoro wa nyũmba rĩ okuma kĩambĩrĩria wĩ mathĩna maingĩ tondũ ndũrĩ wakorwo wĩ kĩndũ clear. Ona ndĩrĩ ya make sense mũno tondũ ona ũngĩkĩrora nginya thogora wa nyũmba icio kũrĩa gwitũ All Cloud nĩ cikĩendio 3.5 million na kĩea nĩ 600,000. Ũgĩthiĩ kũgũra kĩana wake ũkũhũthĩra mirioni 2. Rĩu rĩ ũgũthiĩ kũgũra ga 2 bedroom ge 4th floor kana ũgũthiĩ ũgũre kĩwanja na hau mwenyeki na wake na no ige tũkũkũ ũguo rĩu ona kuma hau from that perspective iyo project ti njega. No rĩu kĩrĩa kĩngĩ nĩ rĩrĩ Harambee Stars merirwo mwathaka mwakinya yarĩ quarter final kana semi final nĩ makinyĩte gĩkĩro gĩa kũheo nyũmba. Merirwo actually nĩ maraheo nyũmba makaheo mbia na mbia ona ndio ciarutagwo budget line ĩrĩkũ. Arafu president augire nĩ ciake. Okay, alright, augire nĩ kũmahe mbeca tũtiĩ kũrĩa ciaumire. Arafu akiuga na nĩ ngũmũhe kanyũmba. Nyũmba ici karĩ ciao. Arimũ marerirwo mwanja agũra nĩ ngamũhe nyũmba na ngari
ngamugurira nyumba na ngari, arafu arauga ni 20% ya nyumba ici affordable housing cikwarokĩtĩrwo arimũ, na kũrĩo ngurubu ĩngĩ erĩte nĩ mekwarokĩtĩrwo nyũmba. Rĩu rĩ, andũ a private sector ta ithuĩ tũrĩhaga rĩ, tũkaumĩrĩra kũ? Nyũmba rĩ, aikorwo andũ nĩ mararengwo mũcara rĩ, kĩrĩa kĩoĩkaine nĩ atĩ mũcara ũkũrengwo na president akiuga mũno, ĩno ti tax, watho ũtanahĩtũka, ĩno ti tax, nĩ investment, na gĩtarĩria wega mũno. No rĩu kuma hau rĩ, nyũmba ici rĩu cikoragwo hau, mwamũkenia mũkerwo nĩ ngũkũhe kanyũmba, waikaikara nĩ ngũkũhe kanyũmba. Ũguo nyũmba ici nyũmba ici ciothe cigacoka cituĩke ona citiarĩ cia affordable, nĩ project ya siasa na ndĩgateithia andũ arĩa yagĩrĩirwo gũteithia. Ũguo kwahoteka project ĩno thirikari ĩrĩa ĩgakorwo kuo kuma 2027 nĩ eherie ũhoro wa affordable housing. Ona president tha ici nĩ ecirie ũhoro wa affordable housing wega, tondũ rateithia. Nĩ ngatho mũno, reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ coho nĩguo tũrĩkĩrĩrie tũcoke tũneane mwaro ũyũ kũrĩ Gatonye wa Mbũgua, ndũgathiĩ kũraya. Urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Kampuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe ciria